nigetha riu twaririe Ngai. Oh yes. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Tondũ nĩngwenda twarĩrie Ngai, tondũ ndingĩre kĩratũmire watũro age kũrora ngui anjĩte niĩ njũke gũkũ na nĩgetha njarĩrie mũtũrĩre wake. Jina la Bwana liinuliwe. Amina. Na ũguo noguo naniĩ ngwĩkana nĩngũtuĩka mwĩhokeku kwĩ Ngai. Amina. Atĩ ũrĩa Ngai ekuga nĩguo nguga. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. No atanauga nĩendaga kwĩrwo nĩgetha athikĩrĩrie ũrĩa we ũkwendaga. Waringana na kũhingĩrio wĩke atĩa? Kũhingĩrio. Nĩngwenda watũro nengerwo microphone nĩgetha amehete Ngai gũkũ. Ndagakorwo atĩ igongona tarahoeire Ngai, we mwene ambe ahoe Ngai. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana asifiwe. Amen. Nĩmũranyona? Kaina hao. Amen. Tondũ kamera irorete na kũrĩa. Thank you very much. Oya guoko gwaku gũgeithia ũguo. Nĩ mwega na nĩngenete mũno tondũ wa inyuĩ ũguo mwĩtĩkĩrĩte gũka. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Igongona rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa ndĩrenda ũhoe Ngai. Ndirenda maũndũ macio mangĩ mothe. Ndagwĩtaga nĩgetha warĩrie Ngai. Macio mangĩ mothe nĩ mandoya na tiyo tũrarĩria. Ngai tũhoe. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndoka mbere yaku niĩ ndungata yaku Mũthamaki wa tha ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai. Ndĩragũcokeria ngatho tondũ nĩ njũĩ na nĩ ndĩyoneire Ngai tũgĩtwarana nawe gathabarĩ Ngai. Mũthamaki wa tha ũtarĩ wandiga kana ũkanjonora Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai witũ. Mathĩna no mamwe na andũ mũthamaki wa tha. Ngai witũ no nĩ ngereire maritũ. Na maũndũ macio maitũ ngereire mũthamaki wa muoyo maratũma nyende ngĩe na igongona ta rĩrĩ mũthamaki wa moda kũmenyithirie ũhoro warĩo na nĩ ũtũmĩte rĩkinyanĩre Ngai witũ. Mũthamaki wa muoyo nĩ njũĩ mbara ciothe na maũndũ marĩa mothe makoraga andũ aku mũthamaki wa muoyo gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Ngai, no nĩ njũĩ mũthamaki wa muoyo mothe nĩ ũkoragwo ũmonete. Harĩa mothe mũthamaki wa muoyo gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai, ndũgamĩte mbere ya andũ aingĩ Ngai, ndĩna bamĩrĩ yakwa mbere yao mũthamaki. Na kĩrĩa kĩndehete kana kĩrĩa gĩtũmĩte njarĩrie andũ aku mũthamaki nĩ ũhoro ũkoniĩ o ũtungata waku Ngai, ũrĩa nyonagĩra mbara, ũrĩa ngeragĩra maũndũ-inĩ maritũ na ũrĩa itakoragwo njũĩ mũthamaki wa muoyo njĩra nĩ ĩrĩkũ ũngĩenda ngerere. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ngũmenyithĩtie mahinda maingĩ mũthamaki atĩ njokete harĩ we Ngai nĩgetha ũmũrĩkĩre, nĩgetha ũnyonie, nĩgetha mũthamaki wa muoyo nyite makinya makwa Ngai, nĩgetha ũmagererie wendo-inĩ waku Ngai witũ. Mũthamaki wa muoyo ndĩ mbere ya andũ aku Ngai, no gũkorwo ndanakorwo ndĩ na ihinda rĩa gwĩtongoria kana ngaga gũthikĩrĩria mĩgambo yaku wega Ngai witũ. Ndĩretire andũ aya othe mũthamaki wa muoyo nĩgetha kũngĩkorwo ona kũrĩ na mehia ngwĩhĩirie mũthamaki wa tha, ndahera ndĩ mbere ya andũ aku mũthamaki nĩgetha wĩtĩkĩre kũnjiguĩra tha Ngai na wĩtĩkĩre kũndekera mũthamaki wa muoyo. Na weka ũguo ngoro yakwa nĩ ngũigua wega na nĩ ngũkena mũthamaki wa muoyo. No korwo ndĩ njĩra-inĩ yaku mũthamaki wa muoyo gwĩtĩkĩrĩkanĩro gĩaku ona nĩ hĩtanĩtie na andũ mũthamaki wa muoyo othe nĩ ndĩmarekeire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha mũthamaki wa muoyo mũtũrĩre mũthamaki wa tha ũgerere njĩra ĩngĩ njerũ tiga ĩrĩa ngoretwo ngĩrĩra mũthamaki wa muoyo. Ngoretwo ngĩgũtungata mĩaka-inĩ yakwa yothe kuma ndĩ mũnini mũthamaki, tũrĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ihinda rĩrĩ mũthamaki wa muoyo ingĩhoka atĩ haha nĩho mũthiro wakwa ũngĩtangathĩrwo Ngai, no rĩrĩ Ngai witũ nĩ njũĩ cira nĩ ũĩ kũũtua na kĩhoto thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No gũkorwo kwĩna indo nyingĩ mũno mũthamaki wa muoyo ciũrĩire njĩra-inĩ o ngĩetha njĩra yaku Ngai. Nĩ ndegũthaitha mũthamaki wĩtĩkĩre mũthamaki wa muoyo kũnjiguĩra tha Ngai witũ, nĩgetha ona kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩũrĩte ndĩ njĩra-inĩ yaku Ngai, mũthamaki wa muoyo ũnjokerie. Awa mwega wa muoyo cũthĩria wone ndĩna ngenge o iria ũhete mũthamaki wa muoyo. Ndĩna mũtumia mũthamaki wa muoyo na ciana ici ciothe Ngai witũ nĩwe ũhete mũthamaki wa muoyo nĩciũthagĩrĩria Ngai, ũnjiguĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
ndagitiganiria harĩ we njũĩ mũthamaki wa muoyo, ona igongona rĩrĩ ndĩrerire vita ndungata yaku. Ndĩramwĩrire mũthamaki wa muoyo, nĩ kũrĩ andũ anene mũno, nĩ kũrĩ andũ mena itĩo nene mũno, nĩ kũrĩ andũ mena marĩtwa manene mũno, ona nĩ kũrĩ andũ akũrũ mũthamaki wa muoyo. No ndĩragũthaitha ndĩrakwĩra mũthamaki wa muoyo, tondũ wandongoria meciria makwa njĩtĩkĩre kũnyiha. Cũthĩrĩria wone mũthamaki wa muoyo nĩ kũnyiha nyihĩte. He vita wa gatanga mũthamaki wa muoyo, ndungata yaku mũthamaki wa muoyo, mũthamaki wa tha, Ngai witũ ũrĩa wothe angĩkwĩra, ũrĩa wothe angĩtongorio nĩwe mũthamaki wa muoyo, ũrĩa wothe mũthamaki wa muoyo, kĩrĩa gĩothe thĩinĩ wa ngoro yake, gĩothe ũrĩa wothe ekũgweta mũthamaki, ũguo noguo ngwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ tondũ rĩkĩrĩ na andũ aingĩ mũthamaki wa muoyo, ona mo matua mao ma ngoro ciao cia wendi wa maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, mũthamaki wa muoyo mothe no ngũmamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra kũmarathima othe Ngai, na wĩtĩkĩre kũrathima kĩambĩrĩria kĩega. Mũthamaki wa muoyo gĩtagatĩ ũkĩrathima mũthamaki o kinya rĩrĩa igongona rĩrĩ rĩrĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya na macio manini Ngai witũ, njũĩ mũthamaki wa muoyo makaya marĩa mothe ngaĩte na ũrĩa wothe ngwĩrĩte nĩ wĩiguĩte. Mũthamaki wa muoyo njetereire kũhingĩrio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, na roho na Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Tuoe moko maitũ na igũrũ. Jehova Ngai ũromũhingĩria kwenda-inĩ gwaku na kwa Jesũ Kristo mũkũrũ witũ. Amina. Mwathani ũroigua ihoya rĩu rĩake kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũrũ witũ. Amina. Maũndũ macio mangĩrotuĩka atĩ nĩguo ahoya kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũrũ witũ. Nĩ amen. Jehova ũromuonia wega kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũrũ witũ. Nĩ amen. Ngoro yake ĩrohorera kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũrũ witũ. Nĩ amen. Njĩra ciake irohingũka kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũrũ witũ. Nĩ amen. Ũtheri waku ũromwarĩra kwenda-inĩ gwaku kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũrũ witũ. Amen. Na Mwathani nĩetĩkaga mũgambo waku o rĩrĩa ũrĩnjĩtaga we kũrĩra gwaku Ngai, kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũrũ witũ. Amen. Tũkũhingũra matu ma watũro maiguage mũgambo umanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai na Jesũ mũkũrũ witũ. Amen. Ũkwenda athikagĩrĩrie o rwario rũrĩa rumĩte kũrĩ we Jehova Ngai na Jesũ na roho mũkũrũ witũ. Amina. Mwathani ũromũiguagĩra tha kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũrũ witũ. Amen. ahera etĩkĩrĩke nĩwe Jehova Ngai na Jesũ na roho mũkũrũ witũ. Amen. Amen. Karai thĩ Mwathani amũrathime. Bwana sifiwe. Nĩngwenda na inyuĩ kũmũgeithia inyuothe na ngĩthi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ igũkorwo haha ihinda inene, tondũ nĩndoka na ndungata cia Ngai iria tũgũkorwo tũkĩruta nacio wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ njũĩ apostle nĩ wĩharĩirie. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩtũgũthomete na watho kanitha, na nĩngũkwĩrĩte atĩ nĩ kũrĩ na ciugo iria Ngai anjĩhokeire, na nĩgetha njũke Guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paints. Transform your house today and inspire your imagination.